Andu aingi manekora mari hatikaini na magakorwo makibatara motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ihenya toria kwahoteka, undu uria wanatuma aingi gute mĩoyo yao macereirwo ni gukinya thibitari ni gukorwo kuria maikaraga gutire ngari ingikinya kuo. Fikifiki ciuikaine muno na gukua mirigo oro undu umwe na andu kumaguthukia kuma handu hamwe nginya haria hangi. No thutha wa gucera mwena wa Naivasha tugacemania na George Karimi na agatutariria uria we na mutumia wake Winnie Kung'u magiire na riciria uria manginyita itemi hari kunyihia ikuũ cia naihenya iria ciumanaga na kwaga motungata ma ambulance. Tulifanya tukuja na hii ambulance ya pikipiki ni zile shida ambazo tuliona ama yaliona pale hospitalini ya vile wagonjwa wanafikishwa hospitalini. Kuna njia wanaletwa ambayo si safe. Na kuona riria mundu agia na riciria ria gwika undu no nginya akorwo ehariirie na mubango wa uria undu ucio gukinyanira. Karimi agatutariria thabari ya uria mambiriirie guthondeka kanyaga gaka karia kanyitithanitio na fikifiki. Tulijaribu sana, kwa kweli haikuwa rahisi juu ilituchukua about more than 30 trials, different design trials. Na kuona Karimi makorirwo magitura kanyaga gaka kwambiriria mweri wa 3 nginya wa 5 mwaka uyu, hihi niki giatumaga mahote guthie na mbere thengia ya morito maria matunganaga na mo muthenya na kiria giatumira mende kuhuthira fikifiki. Ni atubite gutugia tugikahota kubitura na abite gutugia nduthie gakoma ikarega guthie. Tunakaa kwa kompyuta hadi maybe saa 6 tukijaribu kuangalia ni nini tunaweza badilisha the next day. Karimi agatutariria ati kanyaga gaka ni kahitukitio ni honge iria ciagiriire ta NTSA na KEBS guku akiuga na gutuika gutire baita ataraga we ni akenaga riria na kuri na andu marateithika undu uria wikiritwo mukonde ni Justice Dekwa uria ni muruti wira na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ matũra-ini. Wakati ilikubali kufanya kazi, kwa kweli kwa roho yangu nilifurahia sana kwa sababu nilijua sasa mimi nilikuwa sifanyi kwa sababu yangu haswa, ilikuwa ile ya kusaidia. Ambulance tena no iteithie muno yahorwo thimu ikahota gukana ihenya na ikoya mutumia ucio na ikamwikira first aid ya kinya thibitari. Na wamwe aria manakorwo magiteithika na kanyaga gaka riria mundu atarehota ni matugiritie itacokia ria Karimi guku makiuga korwo thibitari ciothe no cikorwo na tunyaga ta tutu andu no makorwo magiteithika na njira nene. Twari arwaru muno tukiheo dawa mundu aremagwo ni gukua tugacoka kari kau gathia kira mahali gakiroraga arwaru agithia kumatumikira ugakuite ringi dawa kana gakamarehe kuria haria andu mathondekagirwo. Wendi wa Karimi ni kuona andu ni mateithika kugerera tunyaga tutu matura-ini na thibitari cia matura gukorwo ikihuthira tunyaga tutu niguo andu mahote kwamukira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ihenya. Undu no uria utari muike na nikio ni wega riria wagia na riciria ria gwika undu ugakorwo ugika undu ucio. Kanyaga gaka gathondeketwo ni mundu niguo guteithiriria andu gukinyira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ihenya. Muoroto ari kunyihanyihia ikuũ iria ciumanaga na andu kwaga motungata ma na ihenya. Ngiribotera Kameme TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Wangui wa Muiruri.